Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte.
kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni watinda umenyereirwo ni Ngai mathaa maya. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ngakenio ni Jesu witu na ngakena ni kumenyererwo ni Ngai uria wanjitire agithura na akinyamura hinya
wa kuhotana umaga harĩ Ngai, hinya wa gutorania umaga harĩ Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ, nĩgetha tũtungate Ngai witũ hamwe na twĩtĩkie Ngai witũ hamwe na tũtwarane hamwe, tũthome kiugo kĩa Ngai witũ hamwe, na nĩtũgwĩtĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. O harĩ ũrĩ ũrathimwo nĩ Ngai, hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩgetha twambĩrĩrie, rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩnjũĩ wĩ Ngai, no ndiĩkaga o maũndũ mothe ma gũgũkenia na ma gũkũgocithia, no nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, nĩndakũnenehia mũno, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Njiguĩrĩra tha hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova, nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Twarana na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, Ngai kĩgongona kĩa ma tũkenie hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũririkane hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũrathime hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani na ũhoti mũingĩ, nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno, nĩndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Nĩndakũinamĩrĩra mũno ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũhotani witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩngwenda kũhũthĩrwo nĩwe. Nĩndĩrirĩirie hinya na ũnene waku. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte, nĩmerirĩirie hinya na ũhotani waku, we Ngai kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe ũhotani witũ, twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwĩhoka o thakame
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa tũnyitanagĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, na kĩgongona gĩa Theophilus TV gĩciarĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, na Theophilus Church nĩ ĩrĩ kĩhumo kĩayo na nĩ ĩrĩ harĩa yambĩrĩirie, na nĩ harĩ ũrĩa Ngai yarĩtie igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ũguo nĩ wega kũmenyaga ũndũ o wothe nĩ ũrĩ mũthingi waguo na nĩ wega kũmenyaga ũndũ o wothe nĩ ũrĩ hinya waguo ũkĩambĩrĩria na ũritũ waguo. Onawe ũrĩ ũrĩa wambĩrĩirie nĩ ũĩ mũthingi na mĩthingi ya maũndũ marĩa wĩ namo. Mĩthingi itũ nĩ gũtungata Ngai na kũgoca Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ tũthomete wega na tũgatwarana wega, na nĩ njũĩ kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai, na kũrĩa ũrĩ no ũtungatĩtwo nĩ Ngai na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mothe, na nĩ ũĩ kĩhumo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, na nĩ ũĩ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na harĩa ũkinyĩte nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Ũguo nĩ wĩyũĩ na kwĩmenya nĩ kwega. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩkĩo nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria na ĩgatuohora mĩnyororo yothe ya ndaimono, na nĩ yeheragia nginya ũrimũ. Ũngĩona mũndũ wĩna ũrimũ mũingĩ ũkamenya ũcio hena kanyita atigĩtie, hena kuohorwo atarĩ arohorwo. Mwathani arogocwo. Ũguo tondũ roho ũrĩa tũhũthagĩra nĩ roho mũtheru wa Ngai, na nĩwe mũrutani witũ, na ndarutaga mũndũ agacoka gũkĩga hĩndĩ ĩngĩ. Athomithagia mũndũ akohĩga na akagĩa na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na Jesu agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na ũtongorio nĩ roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na nĩ atũhotanĩire, na hau ũrĩ nĩ kũhotanĩrwo ũhotanĩirwo nĩ Ngai, hau ũrĩ nĩ kũmenyererwo ũmenyereirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wĩra wa macindano ti mwega, nĩguo ndakorwo ngĩciria ũhoro waguo. Ndona nĩ kũrĩ andũ mendete macindano mũno, na ti mathako kũrĩ. Nĩ ndeciria ũhoro wa andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩharo-inĩ, hurũkĩte ũguo njetereire mathaa makinye, na ndeciria andũ acio mahĩtahĩtanaga nĩgetha maheo mendo, na mũndũ ainũkagia yake kũringana na namba iria anyita. Ũrĩa wanyita namba 1 kũrĩ ihiga rĩrĩa ainũkagia, ũrĩa wanyita namba 2 na 3 kũrĩ ihiga rĩrĩa ainũkagia. Ona acio angĩ nĩ njiguaga mathiĩte mahoya international matitigagwo ũguo, nĩ maneagwo iria mwĩtaga cia maitho. Bwana asifiwe sana. No wĩra wa Ngai ndũtariĩ ta kĩwanja kĩa mũbira, ndũtariĩ ta macindano ma mũbira kana ma mahenya. Wĩra wa Ngai nĩ ũtungate Ngai na ngoro theru. Wĩra wa Ngai nĩ ũtungate Ngai na meciria matheru. Wĩra wa Ngai nĩ ũtungate Ngai na gĩkeno, ũkĩiguaga wĩ mũtoranĩrie nĩ hinya wa ithe witũ. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũkoretwo tũthiĩte wega mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio 3, na rĩu tũkinyĩte kanitha namba cigana ariũ na arĩ a ithe witũ. Ta ndirikaniai tũkinyĩte kanitha wa kaigana.
na nituraingira thiini wa Philadelphia tukamiona na njira ino na iri ingi, na nigwendaga tuthome kiugo kiaririo ni Isaia thiini wa Isaia 60 kwambiriria kamara-ini ga 10. Isaia 60 kwambiriria kamara-ini ga 10. Na Isaia ngwiraga ni munabii umwe wa aria anene mari na umenyo muingi wa Ngai wa mahinda maria mari kuo na mahinda maria mariuka na mahinda ma Jesu agiuka kugira kanitha. Mwathani arogocwo. Na ngikwira Isaia uria atamukaga ciugo ciake tiguo mundu gwitwo Jeremia atamukaga. Uguo nikio gitumaga wone andu a Ngai mari aingi. Na no nyende undirikanie ndakurire Jeremia mutamukire wake ni uriku. Tondu ndakurire Isaia mutamukire wake ni uriku. Tondu ndakurire Jeremia ni aragia na thimo muno. Na Jeremia ungikorwo tari thiini wa roho wa Ngai no ukore ni urafuruti kundu kumwe tondu thimo cia thiini muno na thimo nditu muno. Na ugi ucio no nginya ungiakinyire level ya wa Jeremia, na no nginya ngiagire ugi ucio no tauku ucio tondu andiraga na andu athomu. Akoragwo akidil na maroya a mabururi, akoragwo akidil na anene a bururi, ni akoragwo akidil na nation muno. So uguo ugi wake wari iguru muno. Nake muno ithe witu Isaia aturite rungu rwa muthamaki wetagwo Uzia, no ni aturite ta rainamirira Uzia, ni aturite ta taiyetwo maiyo ni mundu gwitwo Uzia. Rucini tuguthomaga uhoro wa gwikwa atia aria tuma nao rucini. Bwana asifiwe sana. No tulitukanagia tondu ithomo ciothe no citu. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari uhoti munene. Ngwenda tuthome thiini wa ibuku ria Isaia 60 kamara-ini ga 10 no uhoro muritu uria waritio ni kuguririo ithatu kamara-ini ka 8 ga 9 ga 10 ga 11 uhoro wa kurekererio no uhoro wa thunagogi ya Saitani ni ukunyitukia wega na ni ukumenya thiini wa kamara-ini ga 14 na kamara-ini ga 13 haha thiini wa ibuku ria Isaia. Na ni njui ni ugutaukwo na ni ukunyita usekabugi na wacokia wega tukwaragia uhoro wa gutahwo meciria. Isaia ni tatahitwo ni Uzia na Ngai akiona ni ngweheria Uzia ona ari muthamaki nigetha unabii wakwa ugacire, nigetha utungata wakwa ugacire kugerera hari mundu uyu wa Ngai ugwitwo Isaia. Mwathani arogocwo. Na ni wega ni tondu ni munyitaga na tugatwarana hamwe wega. Maandiko maroiga atiriri tutihota guthoma yothe tondu ni reference ya kuguririo ithatu, na ni uririkane no tuguthoma ibuku ria Isaia riothe, na ni njui Ngai witu ni mwihokeku. Tondu ni njui ni tukurikia kuguririo na ni ndamwirire kuguririo haria kuire mburi tatha ni hau ha makanitha, tondu andu aingi matiendaga kwirwo ria kuri ona thiini wa makanitha, tondu ndini no thinjiri nicio ciari kuo hindi ya Jesu Kristo na no cio iri kuo ona umuthi. Athinjiri Ngai mari okuo matetigirite Ngai, athinjiri Ngai mari okuo matetigirite Ngai witu na matetigirite Jesu witu. Na umenye athinjiri Ngai ya hindi yo maragiririo horo wa thabato, marwagirira thabato. Mwathani arogocwo. Na ni marugamaga fiu na thabato yao.
Ngai witũ arotũteithia tondu ithuĩ na ithuĩ athĩnjĩri Ngai arĩa tũrĩ kuo tũtirakĩrũĩrĩra Thabatũ, tondu nĩ tũkoragwo na morning service kuma Monday nginya Friday hihi kwahotekeka, no ũkoraga tũrarũĩrĩra makanitha maitũ my church, na tũtikoragwo twĩna bata na ngoro ici ikona Ngai, tũkoragwo twĩna bata kanitha ũingĩhe na ũiyũre andũ. Na thĩinĩ wa ngwatanĩro ya kanitha ĩkoragwo ĩgayanĩtio na ikundi, na ikundi icio nĩ ithiaga na levels, na ũgakora nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa yuthi nĩ kĩa airĩtu a wĩra wa nyũmba, tondu acio matingĩhota gwĩkinyia handũ heho. Ũgagĩkora nĩ kũrĩ na gĩkundi gĩa single mothers, na Ngai amũrathime na mwĩke wega single mothers, nĩ mũrutaga wĩra mwega ũrĩa mwathĩrĩirio nĩ Ngai kũruta. Na ũgakoraga nao acio matingĩtukana na gĩkundi gĩa atumia arĩa marĩ na athuri. Ũgakoraga kanitha witũ nĩ tũwatũrangĩte mũno. Kanitha witũ nĩ ũrĩ na mũthutũkanio wa iruka ũrĩa wa Jesu agĩũka ũririkane marũagĩrĩra Thabatũ. Ithuĩ na ithuĩ kanitha witũ nĩ ũrĩ na kĩgongona gĩa gũtĩĩra andũ maũthĩ, na kĩgongona gĩkĩ gĩtiendaga kwaria ũhoro wakĩo mũno, tondu thĩinĩ wa kanitha ũngĩtonga wĩ single lady wĩ mũtumia wa mũtungatĩri, wĩ thĩinĩ wa kanitha wĩ mũtumia wa ndigwa, ũtuĩkaga mũtumia wa athuri arĩa marĩ kũu, tondu ngoro citũ ti honoku, meciria maitũ ti mahonoku, tũtũrĩte na mwĩkũanĩro na tũtũrĩte na gũkuana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na ũkona kanitha wa mahinda maya, na nĩguo ngũgeragia gwĩciria na nĩguo ngũgeragia gũtambũrũkia ũndũ ũcio meciria-inĩ, ngona arĩa marũagĩrĩra Thabatũ yao ndĩkae gũthũkio, gũtikae kũhonanio na gũtikae kũringwo ciama, nĩ tondũ nĩ matĩĩte Thabatũ gũkĩra Ngai. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngocaga Ngai nĩguo, tondu Jesu ndanyararire Thabatũ, no ka nĩ kũruta arutire wĩra, akĩmonia Thabatũ nĩ kũrĩ na wĩra ũngĩ mwega ũngĩrutĩrwo kuo. Thabatũ nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ mega mangĩkwo. Thabatũ nĩ kuohoranagwo, Thabatũ nĩ kũhonanagio, Thabatũ andũ nĩ mahonokaga, nĩ mahingũragwo maitho. Mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 nĩ ohoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga Thabatũ nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwega ũngĩkwo. Na ithuĩ kanitha citũ ũmũthĩ kĩrĩa tũrarũĩrĩra nĩ irathi na ũingĩ wa andũ na kũmenyekana na ngumo na igweta. Ũguo nĩguo tũhandĩte mĩthingi ya makanitha marĩa matarĩ makũre na marĩa matowaine na Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ũguo athĩnjĩri Ngai a mahinda marĩa makĩrũĩrĩra Thabatũ, ithuĩ tũtiyũkĩtie Jesu ũrĩa ũngĩciria, nĩ tũnyararĩte mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ tũngĩmũtĩĩa kanitha ũngĩkorwo arĩ ũmwe wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Kanitha ndũngĩona mũndũ wĩna gĩko, ndũngĩona mũndũ wĩna ngoro njũru, ndũngĩona mũndũ wĩna meciria mathũku. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ũthiaga ũgakora kanitha nĩ wagĩa na irathi, na wagĩa na irathi ũgagĩkoraga nĩ kwagĩa na thĩna, ũgakoraga nĩ kwagĩa na roho wa kũnyararana, nĩ kwagĩa na roho wa kũhũthania, nĩ kwagĩa na roho wa nũkuhĩrĩirie bishop mũno, nũkuhĩrĩirie pastor mũno, nũkuhĩrĩirie chairman mũno, gũkonekaga we rĩu kũringana nawe ũrĩa ũkuhĩrĩirie nĩguo magongona maku mangĩrutwo mahana. Makanitha maya nĩ tũmonete na maitho maitũ, mangĩ nĩ tũmaiguĩte na matũ maitũ, na nĩ hakinyĩte handũ athĩnjĩri Ngai makegũtha gĩthũri, kanitha ĩgatiga gũtuĩka ya Jesu Kristo na ĩgatiga gũtuĩka ya ngwatanĩro ya atũmwo. Wendo ũrĩa warĩ na atũmwo ũgathengio thĩinĩ wa kanitha, ĩgatuĩka ĩyo ya mũthutũkanio wa iruka, na tũgatiga kanitha ũgatiga gũtuĩka wa Jesu Kristo ũgatuĩka my church. Rĩu niĩ Theophilus nĩ my church, ona ti kanitha wa Ngai, nĩ kanitha wakwa, nĩ kanitha wa gĩthirĩ. Ona nĩ ũiguana nĩ kũrĩa gwa gĩthirĩ, gũkũ ti gwakwa. Gĩthirĩ kũrĩa kũinũka na thĩ akome na arĩe gakima gatũma naguo.
no uyu ni kanitha wa Jesu Kristo na mundu o wothe ni muhingurire kanitha wa Jesu Kristo na waria mari thiini ni monie wendo andu aria mari nja tondu andu aria mari thiini ni manyiraga andu aria mataingirite tondu manyiraga andu acio tondu ni monaga andu aya moka kuoya position ciao tondu kanitha ni wagayanirwo ungithii ukore kanitha ni ugukora kuria ni giti gia chairman na gutire mundu ungigiikarira na ni tuhuthagira maandiko hau o mundu aheo gitio kiria gigiake na aria gwikirirwo mekirirwo muno kiu ni giti gia chairman giti kia hau thutha ni giti kia mundu uria muruti muno giti kia hau thutha ni mundu uria utarutaga wega no ndatiraga na niokaga ugakoraga kanitha ni wagayanirwo na icunji cia mundu kwiyenda. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhonokia na Ngai witu arotuthara. Kanitha wa Philadelphia uririkane ni tuthomete na ni tuingirite no tutithiete muno. Bwana asifiwe sana. Na nigetha tuthome na tuingire wega thiini wa ibuku ria Isaia 60 kamuraini ga 10 tabocoke na thutha na hanini na ndukae kuhumbira ibuku riu ria mundu ugwitwo Isaia nigetha hihi mundu waingira riu anyite haria turi na anyite haria turi na ndimwire haria turutite na haria tukinyitie nigetha tuthie na mbere. Mwathani arogocwo. Tareke tucoke hanini thiini wa kugurira ithatu kamuraini ka 7 na ga 8 na ga 9. Mwathani arogocwo. Ga 10 tutikwamba guthoma. Nake muraika wa kanitha uria uri Philadelphia mwandikire atiri uguo niguo oiga uria mutheru o uria wama uria wina kihinguro kiria kia Daudi uria wina kihinguro kiria kia Daudi uria hinguraga na gukaga wa gukahinga ningi akahinga na gukaga ungihingura atiri thiini wa kamuraini ka 8 ni njui ciiko ciaku atiriri ni njikirite murango muhingure mbere yaku utari ungihota kuhinga ni njui wina hinya hanini na ni utuirio menyereire uge wakwa no nduigana gukana ritwa riakwa. Mwathani arogocwo. Ni turathomire uhoro wa hinya ucio hanini. Mwathani arogocwo. Na turawaria muno hinya uria andu menaguo makanitha-ini, hinya uria wina mapastors maria mari thiini wa kanitha, hinya uria wina mabishop maria mari thiini wa kanitha. No hinya uyu turona ni wa kuhatiriria andu aria matari uhoti, ni wa kuhatiriria ona tiga aria matari uhoti, ni urahatiriria nginya iheo cia Ngai tondu kungiuka twike ni ukuhunjia gukira githire wa nding'uri ni ukuhatiririo muno ni githire wa nding'uri tondu ndarenda umwe ahutindu undu-ini uria areka. Ungiuka ukorwo ni ukugia ritwa ri iguru gukira bishop we ni ukudirwo nawe accordingly perpendicularly ukudirwo nawe uria gutari na kiu kingi ukwenda kuongerera wongerere. Mwathani arogocwo. Mwariguo angiuka gutwike ni ekuina wega kuri mwari wa pastor kana kuri muru wa pastor gutwike kwanja ni raina wega na riria ainithia ni kuragia na presence ya Ngai na mwiritu wa pastor ainithagia tari kwaria raria ndari thauti ya kuina kana hihi murio wa pastor we ni ukudirwo nawe na ni ukuhinyiririo muno. Uguo utungata uria wikuo ni wa kuhinyaniria no urahinyaniria utungata-ini ucio ni tondu wina hinya na kahinya kau wina ko kanini ri tiga kugera wira wa Ngai ngero na tiga kunina wira wa Ngai ni gakwarahura iheo iria Ngai witu aheanite. Ungiuka utwike ni ukuhunjia kuri reverend na ni ukuheo ritwa ri iguru kuri reverend kuri bishop kuri pastor we ni ukuonanwo nawe na reke njuge gwicirio na ni marua matari moimu no uheo marua ma kuingatwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Twi thiini wa kanitha wa Philadelphia na thiini wa kanitha wa Philadelphia ni kuri na roho ria muraika arona kuo ni tondu no muraika oraria thiini wa kanitha wa Philadelphia na kaheana maundu maria arona na maundu maria arona uririkane muraika uyu wa Ngai ni toria wonire mundu ugwitwo Gideon kihuhiro-ini kia ngano kana mugunda-ini wao akiona Gideon ni njamba, akiona Gideon ni mundu uri rume na akiona Gideon ni muthamaki ungitongoria bara tondu muraika ndonaga haha onaga haria
nonaga njĩra ciaku ciothe. Mwathani arogocwo, tondũ mũraika akoragwo atũmĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nokaga kwaria mĩario ĩrĩa ĩ rũrĩmĩ-inĩ rwake ĩheanĩirwo igũrũ, tondũ mĩario ĩrĩa mũraika aragia nĩ mwario ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1:17 atĩ maũndũ mothe mekĩkaga na ũhoti wa Ngai, na maũndũ mothe mekĩkaga maheanĩirwo igũrũ. Ũguo hinya wothe wĩnaguo na ũhoti wothe wĩnaguo, reke ũgocithie Ngai na ndũkae gũtuĩka wa kũhatĩrĩria andũ a Ngai, tondũ ũndũ ũcio hetwo nĩ Ngai na ũhereirwo nĩ Ngai igũrũ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe, mũraika ũyũ wa kanitha wa Philadelphia nĩ tũthomete ũhoro wa Ngai ũmomoraga na gũkaga mũndũ ũngĩhota gwaka. Nĩ tũthomete reference thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, na no tũthomete kũndũ kũingĩ. Mwathani arogocwo. Ona Isaia no tũmũthomete 22:22. nĩ tũthiĩte tũkĩonaga maũndũ macio mothe ma mĩako ĩyo ĩmomoretwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩhanda. Maũndũ ta macio guo mothe githĩ ta ũrakĩririkana ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ kwĩhokerwo, nĩ kũrĩ ngoro wĩhokeirwo, nĩ kũrĩ meciria wĩhokeirwo. Reke meciria macio matige gũkũinamĩrĩra ta Ngai, tondũ ĩyo nĩyo level ĩrĩa bishop tũrĩ, reverend tũrĩ, pastors tũrĩ, level ya kwenda kũinamĩrĩrwo ta Ngai. We ndũrĩ Ngai, we tiwe Ngai, we tiwe Jesu Kristo. Weri tiga kwenda kũinamĩrĩrwo ta Ngai. Jesu erire arutwo ake morania, tondũ nĩ watwĩra nĩ ũgũthiĩ rĩ. Jesu aragia ũhoro wa kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Makĩrana tondũ mũthee nĩ arathiĩ rĩ, tarekei tũmenye nũ ũyũ ũgũtigwo aikarĩire gĩtĩ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmera wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ũmũthĩ ũtuĩkaga vice versa, na watungatwo gũkũ thĩ nĩ andũ magĩkwĩnyihĩria, ũmenye igũrũ ndũkona igai. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ wakĩrũkanire na kiugo gĩkĩ kĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ wakĩrũkanire na kiugo gĩkĩ kĩa Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa kĩhingũro, mũrango ũrĩa mũhingũre gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga, na ũrĩa ũhingĩtwo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhingũra. No twarĩtie ũhoro wa kũmomora, atĩ Ngai angĩmomora gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka, na Ngai angĩaka gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmomora. Maũndũ macio mothe githĩ mũtirĩ namo thĩinĩ wa maandĩko-inĩ marĩa tũthomete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha ũyũ wa Philadelphia, mũraika ũyũ wa kanitha ndaranoga, no nĩ arona atĩrĩrĩ, Philadelphia ĩna kahinya kanini, ĩna kaũgĩ kanini ka Ngai, ĩna ũmenyo mũnyinyi wa Ngai, no ũmenyo ũcio ndũratambũrĩka na ndũramenyekana wega. Nĩkĩ arakiuga atĩrĩrĩ, andũ aya thunagogi ya Saitani rĩ nĩ magoka makũinamĩrĩre. Ũhoro ũcio warĩtio nũ ũgĩkinya haha? Wambĩte ũkagerera kanua-inĩ ka Mika, nĩ ũgereire kanua-inĩ ka Isaia. Nĩ Mika? Aca, tambotige hanini ndũkae kũnyita ibuku rĩa Mika. Mwathani arogocwo. Reke tũthome ibuku rĩrĩa twĩnarĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 60 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 10, nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao andũ a kũngĩ nĩo magacokereria thingo ciaku, ona athamaki ao magũtungatagĩre. Andũ a kũngĩ rĩ nĩo magacokereria thingo ciaku iria imomokete, ageni nĩo magoka gũgũtungatĩra. Mwathani arogocagwo. Ageni nĩo magoka gũgũtungatagĩra. Ndũgecirie nĩ ũgũtungatĩrwo nĩ andũ aku arĩa wendete mũno. Ndũgecirie niĩ ndigecirie njikarĩire haha ndungatĩrwo nĩ andũ a bamĩrĩ. Aca, ona manjĩtaga gĩthirĩ witũ, ona we magwĩtaga ng'ania witũ. Mwathani arogocwo. Ona no kwĩrwo andũ anyu nĩ ũhũthũ makorwo matikwaragĩrĩria ũtungata-inĩ, nĩ gũkũhũra makũhũraga ũtungata-inĩ. Andũ anyu no makorwo matingĩkũnyitĩrĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ anyu nĩ gũkuorota mangĩkuorota. Bwana asifiwe sana. No Jesu githĩ ndakĩaririe ciugo rĩrĩa
itura rigwitwo Nazarethi ria mukireire ngire ndukumenya itura ria Nazarethi ni riikirie Jesu ciugo andu itura riu githe ndwamenya ni maikirie Jesu ciugo ndito weri tuiguaga ciama ciothe no ciaritwo guku ri wathire guciringana kuria Kaperinaumu maundu maria manene wariganirwo ni mucii wariganirwo ni mucii like tuhuthire kiugo kiria Gikuyu kihuthagira weri uteithagia Agikuyu ukariganirwo ni andu akwanyu itura rikianirira Jesu Kristo na rikimucautira muno na rikimwira giuke wike maundu maingi na manene gukira maria wikaga Kaperinaumu kana maria wekire Kaperinaumu tondu Kaperinaumu tikuo ciaritwo mwathani arogocwo no Jesu akiuga ni kuhuthiire munabii age kuiguo kwao mwathani arogocwo Ngai witu ni egukuhe andu aria mangigutungatira Ngai witu ni egukuhe andu aria mangikunyiterera tondu andu akwanyu muciiri ona taringi mera ndina bata wa kanitha ona aria tuciranirwo nao ri mekuga ni kuritu kumite no nao ri Bwana asifiwe sana ni hari hihi mutungatiri uria waragia makaigua atena no marare makiendia nguku no we ndungimamakia no honokio waku no tungata waku ndungimamakia ona ndungimainainia Bwana asifiwe sana ona maroro uguo mono gitie sadaka rimonaga ni kuiya raia no mationaga we mutungatiri wa wake metie sadaka tari kuiya raia monaga no wira wa Ngai no we hariwe monaga uri muici mwathani erogocwo Ngai atangikuhe andu akunyitirira wira wake Ngai atangikuhe andu agugutungatira wira uyu wa Ngai no urituhe no Ngai ni egutuma andu kuma ngongo na ngongo kuma guthini gathini Bwana asifiwe sana irathiro na ithwiro nigetha manyitirire wira wa Ngai na we niwe uthuritwo ari umwe wa kunyitirira kiugo kia Ngai andu ni manaigua kunyitirira magacoka muhuko-ini nigenaga rira ndiratumirwo audio ni andu maranyitirira wira wa Ngai na njira ya ihoya ni andu maranyitirira wira wa Ngai na njira ya guguthaithanira hari Ngai tondu thu no nyingi na thuri turaririe turoiga atia thu ni mikawaritie uhoro ucio no gacoka ugacokerwo ni mathayo thu iria nene uturo-ini waku ni mundu wa nyumba yaku kiumbe uguo ona thu ya nyumba ya Ngai ona thu ya wira wa Ngai uririkane ni Judasi na maturanitie na Jesu miaka igana maikaranitie na Jesu ihinda rigana atia no niwe watwikire thu nene mwathani arotuiguirira tha muno na Ngai witu arotuhotanira twi thiini wa Isaia 60 muraini wa 10 na riu twi haria B ni undu ndakuhurire ndi murakaru no ni undu uria wetikirikire ni undu uria wetikirikire nie ri uria wetikirikire ni nie ri ni tha ndakuiguiriire uria wetikirikire ni nie ri ni tha ndakuiguiriire ni uwi uria twetikirikire ni Ngai ri ni tha tuiguiriire uria ndetikirikire ni Ngai ri ni tha Ngai anjiguiriire mwathani erogocwo no igwitikirika ni Ngai na Ngai gukuhe andu acia tano ucokanagiriria kumahe kiugo kia Ngai ni tha Ngai akuiguiriire no riu undu ucio twikite mbara Bwana asifiwe sana undu ucio twikite thibo tondu we ni wetikirikire ukona andu aria angĩ matetikirikite ukona riu wetariwe mugima muno ukona riu wetariwe mugi muno tariwe wina umenyo muno ni tha cia Ngai mwathani arogocwo muno riria wetikirikire ni nie ni tha Ngai akuiguiriire tari gwitikirika ni Ngai wambiririe tungata ucio urambiriria kuu urenda kwambiriria bururi-ini uria uri itura-ini riria uri Bwana asifiwe sana aria twaritie nao na tukahura thimu na tukaria maundu maingi muno menya ni gwitikirika witikirikite ni Ngai undu ucio ndukagie hinyai utuike wa kuhatiriria ngoro cia Ngai utuike wa kuhatiriria ngoro iria Ngai akunengerete kana guciitira ini muwi pride iria iguru muno thiini wa research iria ngoretwo ngika ina mapastors roho wa mwitio uria wi iguru muno muingi wina ithui ai ithui ta ithui kwanja twitiaga tukarorana hamwe
Wĩna tũmaĩ hau tamba ũkunde tũmaĩ hanini mũrũ wa ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ ka rũũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai nĩ gwĩtĩkĩrĩka wĩtĩkĩrĩkĩte, tiga gwĩtĩĩra rũũru rũrũ. Tareke tũthome tondũ ndĩ harĩa ndenda tũkinye, tondũ mathaa maitũ thikũ ici nĩ mararengwo na gatagatĩ ndiramenya ũrĩa mareka. Haya, tareke tũingĩre thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ka 11. Ihingo ciaku iria itũũraga ihingũrĩtwo itirĩhingagwo. Bwana asifiwe sana. Ihingo ciaku iria itũũraga ihingũrĩtwo itirĩhingagwo. Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. No nyende twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ihingo iria ũgũtũhingũrĩra cia wĩra waku na iria ũkũhingũrĩra niĩ Gĩthire wa Nding'ũri cia wĩra waku rĩ, itikae kũhingwo. Na tondũ nĩ ngũhoete, no nyende ihingo ici iria ũhingũrĩte itikae kũhingwo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩenda ihingwo makorwo nĩo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũkũng'aũrania ihinda rĩtanakinya nigetha makorwo nĩo. Na nĩ angĩkorwo matimahingũrĩre mũrango, ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. Ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. Tarĩu mũrango ũcio Ngai akũhingũrĩire, ona ingĩũka ndigĩrĩre nĩ wahingwo, kana nĩ ndakũũraga nĩgetha ndũkoimĩre mũrango-inĩ ũcio, kana ndũkagerere njĩra-inĩ ĩyo, na nĩ Ngai ũhingũrĩte, no Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka. Ndĩmwĩraga gũtirĩ kiugo gĩtarĩ thĩinĩ wa Biblia. Ngai agakũhe gwĩtĩkĩrĩka na agakũhingũrĩra mũrango ũcio, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũũhinga. Menya ona ingĩũka ngũnine, mũrango ũcio ndiĩgerera tondũ nduma wakwa. Ona ndagerera nĩ shortcut, na nĩ irumi theri, nĩ mathĩna maingĩ, nĩ ruo rũingĩ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ Daudi arumirwo nĩ kamũndũ karĩho karumani mũno, na Simei nĩ angenagia mũno. Nĩ ũmenyaga Daudi akĩrumwo imĩte kũ? Bwana asifiwe sana. Roho ũcio mũũru rĩrĩa warekereirio gwĩ Simei rĩ, Daudi na ngoro yake oigire atĩrĩrĩ, kwaya gũkorwo nĩ Ngai wonete mawĩhia na mawaganu makwa. Kwaya gũkorwo nĩ Ngai ũndekereirie akaneana moko-inĩ ma mũndũ ũyũ anjonorithie. Kwaya ngoro nĩ ikinyaga handũ ĩkeyarĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩrakwĩra nĩ wega kũroraga tamba ũtige kũmena Simei nĩ kũruma mũthamaki. Tamba ũrore mũthamaki rũgendo rũrĩa athiĩte agĩkinyĩrĩra kũrumwo nĩ Simei, na kĩgeranio kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo kĩrĩkĩtio nĩ Ngai. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa Simei twakinya hau, no ti thaa ici, na mũtikandĩke arĩ thirĩ. Sawa sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrango ĩno ona ũngĩgeria kũhinga, kana ona ũrumane nĩ tondũ wayo, kana ona warie ũru nĩ tondũ wayo, ndĩngĩhingĩka. Mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩire, menya nĩ Ngai ũhingũrĩire. Mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte, menya nĩ Ngai ũhingũrĩte. Bwana asifiwe sana. Mũrango ũrĩa Ngai akũhingũrĩire, menya biũ biũ nĩ Ngai ũkũhingũrĩire. Ona arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ mamenye nĩ Ngai ũhingũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ihingo ciaku iria itũũraga ihingũrĩtwo itirĩhingagwo mũthenya ona kana ũtukũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ihingo ciakwa iria Ngai ahingũrĩire niĩ, ona mũngĩnyitana moko tiga ũguo, ona mũngĩruta nginya magongona, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Ndũkanetigĩre nĩ ngoro cia wĩĩ, ndũkanetigĩre ngoro ya mwĩtĩo, ngoro ya wĩĩ itikanakumakie. Kĩrĩa twagaga nĩ wĩtĩkio, na kĩrĩa twagaga nĩ ũũgĩ na ũmenyo na kiugo kĩa Ngai. Nigetha gĩtĩ gĩkĩ gĩũke gĩkinye haha, gĩkĩ gĩtĩ, Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ gĩtĩ nigetha gĩũke gĩkinye haha, kĩoimĩte Mombasa. Gĩkĩ
gigiuka gikihituka Mlolongo, gikihituka Sultan Hamudi. Bwana asifiwe sana. Gigiuka kigerete haha Outer Road, gigiuka na ndakwira giakinya haha gitiakirire haha tondu giathereirio haha. Amen. Tondu murango wahingurwo ni wahingurwo, no hinguragwo na indo iria ikugera murango-ini ucio. Bwana asifiwe sana. Kama ikorofoni gaka riria Ngai ahingurire murango wa kuhunjia, gokire na mutumia witagwo Winfred wa Munio kuma USA, gagikio ndege ni wacio ndiĩ magereire ku, ndiĩ kana magereire ya Gĩthũngũri, gagiuka kagerete rĩera-inĩ to murango ni ũhingũrirwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gagiuka gakihituka makanitha manene, gakihituka ma studio ma goro, gakihituka andu meigweta na andu mengumo, tondu gathiriirio ni Winfred wa Munio. We ndaguceti haria ni ta mugwe uthiuthiite o haria githiri ari, gagoka gakaigana ukaigua horo nako, na kagitu tuingi tukinyaga utuku tutuika muthenya ni undu wa riwa. Amen. Tiga gwitigira gutungata Ngai muru na mwarĩ wa ithe witũ. No tiga gutungata Ngai na we, tiga gutungata Ngai na mwĩtĩo, tiga gutungata Ngai no hinga. Bwana asifiwe sana. Gagiuka gakigererwo guo, kamera ĩrĩa iharĩa rĩ yokire na mundu gwĩtwo Charles Wanyoike kuma UK. Ni wewe kipako kamera ndagutuma uthio karute, ni kamera igire kwanja cia kuma UK cia Wanyoike, ndagutuma uthie ukore githire hari ari omwe ebisa na ndukamurute muiru na githire ndehakaga makeup. Ni kuri mundu ranjuririe haha thiko gwitwo Jacqueline kana ni ndehakaga makeup, ndiehakaga niyo na tomaguta ndiehakaga. Bwana asifiwe sana. Ni kamera ino uria yathirwo UK ikeri niguo ikaga. Ndukamurute muiru, ndukamweruhie muno, na ndugatucongihirie muhunjia witu. Na igwa kamera nayo igiathika kuria yagerire ri, no yagerire kundu nduma-ini, no yagerire kundu kwina miti, no ikihituka miti iyo tondu ni yathirwo, tondu ni murango uria Ngai ahingurite. Bwana asifiwe sana. Ni murango uria Ngai ahingurite. Onawe kiria gigiaku uhinguriirwo murango ni Ngai ati ni giaku, ni hindi kiratwikania weru. Bwana asifiwe sana. Ni hindi kiratwikania giukite no batie gukiamukira na moko meri thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Nigetha ki ihingo ciaku iria ituraga ihinguritwo itirehingagwo muthenya ona kana utuku, na itingihingwo muthenya kana utuku, nigetha kamera na yakinya gwi gutuku ikamenya ni ndakinya. No githiri uria ngukaga ri etoro, githiri uria ngukaga gukora etoro, ikerwo horera endwa Ngai ri amaheagwo na riria makomete. Ni uhuruke hau, ici ciathiriirio kuri ndungata ino yakwa. Mwathani rogoco. Ngai witu ni mwihokeku. Tiga kuruta wira wa Ngai na ngoro ndito, tiga kuruta na ruthuro, tiga kuruta na kuhatiriria ngoro cia Ngai, tiga kuruta na kuhinyiriria ngoro cia Ngai. Menyo nawe kwina murango uria Ngai akuhingurire na ndwihingika muthenya ona kana utuku. Bwana asifiwe sana. Tariu ni ngomaga ngatiga thimu ino yakwa ina Fuliza, ringi ni guthite kugura kanyama haria hawacira ndafurica sawa sawa ka ngiri, ngiukira ngakora ni hari ngiri itumirwo ni Agnes Kimani, igoka igerete uguo ikagerera ku kwa Ellen Mucene, igakora Ellen Mucene nake aratumite yake ira
tondu ni murango uria Ngai ahingurite na ni murango wina hinya muno batie kumenyerera na meciria makwa na ngoro ino yakwa ti nigetha nditongie nigetha nginyie ngoro ici kuria ciirigagirira Mwathani arogocwo no ndingikinyia mutumia uyu ndingikinyia muthuri uyu ndingikinyia mwanake uyu muiritu uyu ndina muku thiini wakwa ndina ruthuro ndina kinyararo ndina uhinga ndina ukoroku wa mbeca ndingikinyia andu aya ingikorokera ndibei yanyu ndingimukinyia Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ihingo ciaku irituraga ihinguritwo itirehingagwo muthenya ona kana utuku nigetha andu makurehagire utonga wa nduriri ithe ndwakinyita hau nigetha andu mandehagire indo we tahika Bwana asifiwe sana nigetha andu makurehagire utonga wa nduriri onao athamaki acio marumanirire mutongoro magoka haha kwara laini John Kahigi ni athamaki ndenda gukuona ndina bahasha yaku ino agoka next Bwana asifiwe sana murango kihingurirwo ni Ngai no naguo murango uyu wahingurwo ri ndureke okenie Ngai uria wanjitire no ucio ngi ni Margaret Kirwesh okay oka no ucio ngi Nesta Karaja na Juicy no ucio ngi ni andu agithira 44 ni maorganize moke mone bishop no ucio ngi ni wagituku na kenera laini haha andu mutongoro Bwana asifiwe sana nawe ni tondu wa kuigua mugambo wa Ngai na kuwathikira iguru riri rigathathi thi nayo igagwetha o hario ri igakwira urariraga ni biashara yaku ithe tiguo mandiko moigite ati iguru nirio riethaga thi nayo thi igagucaria Bwana asifiwe sana we hau urakomborithagia ngari icio igire muthenya customer ikambiriria riu rikomborithagia 5 ukarigagwo niki no ni tondu kwina iguru rigwathanire kwina murango hinguritwo tangihota kuhingurwo ni mundu no tangihota kuhingurwo ni mundu Mwathani arogocwo na ndacoka hau thutha hanini first 10 nigetha unyite ithi turorete mugendi wa 11 na 2 na 3 na 4 Mwathani arogocwo utonga wa nduriri onao athamaki o acio marumanirire mutongoro makarumanirira Bwana asifiwe sana mwari wa ithe witu Muthoni ekuria Portland akero ni Ngai Muthoni okira lekereria mugundo uyu wakwo kigongona kia Ngai Mwathani arogocwo nigirere moko-ini ma githiri na Ngai ndukanathahie moko maya ngiamukira ndaria kirathimo lekaga gigakinyirira andu aya we mirigatua na mirindirango ukirai ni mukwenja muthingi kundu kuna ni mukugura kia kundu kuna ni mugwika undu muna tondu murango ni muhingure uguo noguo nawe irathimo ciaku igugukinyirira Bwana asifiwe sana andu aria me haria makurigicĩirie makambĩrĩria ũiru
andũ arĩa me harĩa makũrigicĩirie makambĩrĩria rũitho, andũ arĩa me harĩa makũrigicĩirie makambĩrĩria mũku nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ndũkaigue thĩna na ndũkae kũmaka. Igũrũ rĩrĩ hamwe nawe. Na tani harĩ ũndũ njĩraga mũndũ, ndũgatinde ũkĩnogia na ũndũ mũnene wa kuona ta ngũkua. Ndarithikĩrĩria rĩ, niĩ ndĩrona ta ndĩna mĩaka ĩngĩ igana rĩ kĩndũ ĩtarĩ ya kĩgio. Rĩu nĩ ũkĩrĩ na mĩaka mĩingĩ mũno ya gũikara mwethia-inĩ wetereire, tondũ niĩ ndirakua. Na ũrĩa kiugo kĩroiga kĩa Ngai, onawe ndũgũkua, nĩ ũgũikara hau wĩonere mawĩko ma Ngai. Na nĩ ũyũ ũngĩendera mũndũ akue nĩwe ũkuaga tene, nĩ kũnoga ũkoma nginya mbaru. Ũkĩendera mũndũ ũũru nĩ ũgwati, ndũkanendere mũndũ ũũru. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa Ngai, gocithia Ngai waku. Ihinda rĩa ũnene wa Ngai, teithia Ngai waku. Baba witũ mami witũ akua nĩ ahikirie mũtumia ũngĩ warĩ mũũru watũhũraga, na ndagĩaga ciana mũtumia ũcio, na ndiũĩ kana nĩ akuire. Tuoimaga thukuru, ngathiĩ kũrora kana nĩ orire, na ndarĩ standard 3. Nĩ ndaiguithĩkaga thĩinĩ wakwa biũ, gĩkĩ gĩtumia kĩbatiĩ kũũra gĩkĩ kĩa baba, na tondũ ndihota gũkĩingata, ndĩ thukuru kĩrathi ngaiteithia, tondũ ndageragia kwĩringĩrĩria kũmwĩta Matharĩ Karema, tondũ arĩ wa mbara na nĩ atondoiraga. Rĩu ndũrona kĩndũ kĩruta ũkĩhũrwo nĩ mũndũ ũtondoiraga, tondũ akũgũthaga, handũ ha gũkũgũtha rĩmwe akũgũthaga matatũ. Gĩthirĩ nĩ ũkũigua, nĩ ũyũ na gũtondoira kũu no nĩ kũũru. Rĩu nĩ atondoiraga, na rĩu okorwo nĩ kĩboko, ũmenye nĩ iboko cigana, gĩa gũtondoira na gĩa kwaria wega. Ũcio nĩ mwakĩnyita. Mwathani arogocwo. Ona nĩ mwega ndoimire kũu na gĩthirĩ na mũcai tondũ ndakĩrĩ ciana, no nĩ atondoiraga. Ndoimaga thukuru, ngathi kũrũthĩrĩria kana ithandũkũ rĩake rĩho. Na reke ngwĩre, Ngai nĩ aiguaga mahoya nginya ma ciana cia ndigũ. Mũthenya ũmwe ndoimire thukuru ngĩkora ithandũkũ rĩake rĩtirĩ ho, ndierirwo nĩ mũndũ nĩ arorire. Gĩtheko kĩrĩa kĩarĩ kũu, andũ nĩ makoragwo rĩu nawe wahota gũkoraga ũrokĩra rũcinĩ kũrora kana gĩthirĩ nĩ athire, ndarĩ kũndũ arathiĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩ gĩtumia kĩũru gĩetagwo Eunice Njeri, no tũngĩtũngana ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũhonokio no ndĩmũgeithie. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndaiguaga ruo, ũgathiĩ kũrora kana mũtumia wa baba wanyu nĩ orire, na akĩrĩgĩtie hau ndahikirio, ahikagio wa kũrera ciana, agĩkora ciana nĩ njũgĩ kũmũkĩra. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wahota gũkiraga ũkarora haiya, mĩrĩgĩtware o haha, ndarĩ arathiĩ, ndarĩ kũndũ arathiĩ. Nĩ arĩ o haha, na nĩ egũikaranga agocithie rĩtwa rĩa Ngai. Haiya, ndokĩra ndahingũrĩra TV,
ndakora no Pastor Josephine urahunjia nĩ egũikaranga ndarĩ kũndũ arathiĩ. Amen. Ũrenda athiĩ kũ? Mũrango ũrĩa Ngai witũ ahingũrĩte nĩ ahingũrĩte, na ũhingũrĩte nginya ũtukũ nĩgetha kiugo kĩhinge. Atĩ endwa akwa rĩ, ndĩmaheagwo na rĩrĩa makomete. Ona mũguĩ wĩ guoko-inĩ kwa njamba rĩ, ndũhatagĩra nginya kũgwatia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ waigua tũcoke thutha hanini, niĩ rĩ nĩ tha ndakũiguĩrĩire ũgĩtĩkĩrĩka. Ngai tha ici wanjiguĩrĩire ngĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ndukanareke ndungate ngoro ici na ũiru. Ndukanareke ndungate ngoro ici na mwĩtĩo. Ndukanareke nyende kũinamĩrĩrwo ta Ngai. Ndukanareke nyende gũtũgĩrio gũgũkĩra, tondũ nĩ maratũgĩria andũ gũkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12. Tareke njokere 11. Ihingo ciaku irĩtũraga ihingũrĩtwo. Hau nĩ wanyita na ũkururĩre. Itirĩhingagwo mũthenya ona kana ũtukũ. Hau nĩ wanyita na ũkururĩre. Nĩgetha andũ makũrehagĩre ũtonga wa ndũrĩrĩ. Nĩ wanyita hau na uge amen nene na capital letter. Bwana asifiwe sana. Onao athamaki acio marũmanĩrĩire mũtongoro mokĩte gũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ga 12 ithe ndwakĩnyita raini ĩyo ya 11. Nĩgũkorwo rũrĩrĩ o ruothe ona ũthamaki o wothe ũrĩa ũkarega gũgũtungatĩra nĩ kũninwo kaninwo. Yes, I have that authority. Kũninithia na gũtũria. Manto nĩ ĩrĩ hinya wayo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ rĩrĩa yugĩte authority. No nginya obey authority. Okorwo ndũkwenda gũkua ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Okorwo ndũkwenda kuonja. Na nĩ roraga authority ũguo kona ĩna kĩratũ gĩtarũku na thogithi ndarũku ta iria ciekĩrĩtwo nĩ mũthuri mũrata witũ hĩndĩ ĩmwe wa speed ya 80 na tũtinagweta mũndũ. No one na thogithi ndarũku kararĩ authority arĩ onayo. No ũkorwo na wathe, but authority you have it. Bwana asifiwe sana. Nikionaga andũ rĩngĩ makĩninana tondũ makorwo makĩgeria gũthengia authority. Rĩrĩa yokire moko-inĩ ma mũthĩnjĩri mũnene Jesu Kristo, Simeoni aiyũkia Jesu kĩgongona-inĩ. Simeoni ahũthĩrire ciugo hũthũ. Rĩu Mwathani rĩ, niĩ rĩ, nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro. Reke niĩ tondũ ndĩ ngombo na ndungata ya wĩra waku, niĩ ndĩthiire na thayũ ngehurũkĩre. Nĩ kũhandara hand offer authority. Bwana asifiwe sana. No harĩ ũndũ ũmwe wa ngenia, maitho makwa nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli. Mwana agĩcokerio nyina, Simeoni agĩthiĩ, Jesu agĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri, ekana kanini. Haleluya. Akĩnengerwo manto. Na manto ĩno anengerwo athĩnjĩri Ngai aya marũagĩrĩra thabatũ na kũnyitĩrĩra thabatũ. Makĩona nĩ wega morage that power. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo tũmona wona ikuũ itũrĩte ũguo. Nĩ tondũ wa andũ kwenda kũnina hinya. Nĩ tondũ wa andũ kwenda kweheria power ĩrĩa ĩho. Njĩragano ĩkaingĩha. No nĩ tũrĩ na hinya wa kũrega na gũkararia.
Amen. Ndikane twataũkwo hau andũ a Ngai nĩ mwanyita. Ũmũthĩ nĩ ndĩrang'ara mũno na ndihũnie. Nĩ mũndũ nĩ ang'araga hũnie, ndiramenya nĩkĩ kĩratũma ingĩng'are mũno na nditũ maĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũigua ihingo ici itirĩhingagwo na ũtonga wa ndũrĩrĩ wĩ moko-inĩ maku. Haleluya. Ngai akũrathime na gũtirĩ mũrango waku ũkũhingwo mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũtiĩkua nĩ tũgũtũũra muoyo. Tũgocithagie Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩ, ngũcokere kamũra-inĩ ga 12, nĩ gũkorwo rũrĩrĩ o ruothe ona ũthamaki o wothe ũrĩa ũkarega gũgũtungatĩra nĩ kũninwo kaninwo. Ti-itherũ ndũrĩrĩ icio ikanangwo o kwanangwo ithire biũ. Andũ arĩa manyararaga maguta ma Ngai nĩ ndũrĩrĩ, mataragwo ta ndũrĩrĩ. Andũ arĩa manyararaga manto ya kĩgongona mataragwo nĩ ndũrĩrĩ, na mambagĩrĩria kũninĩrwo rũciaro rwao, mambagĩrĩria kũnyarirĩrwo thakame ciao. Kaigua nĩ mambĩrĩria tũũndũ na kambagĩrĩria kaũndũ kahũthũ kahũthũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ atwehererie kĩũnũhu. Atĩ arĩa makarega gũgũtungatĩra nĩ kũninwo makaninwo. Nĩ waigua mũndũ wa Ngai. Amen. Ti-itherũ ndũrĩrĩ icio ikanangwo kwanangwo ithire biũ. Ndũrĩrĩ icio ikanangwo cianangwo ithire biũ. Hau ta kururĩra nĩ tũkũhacoka na njĩra ĩngĩ sawa sawa, na ndũkoime ho ta kururĩire na wĩkĩre ga star haha mũico. Ga star nĩ kuuga atĩrĩrĩ, hena kaũndũ kangĩ gegũkorwo gagĩthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ gũkorwo rũrĩrĩ o ruothe ona ũthamaki o wothe ũrĩa ũkarega gũgũtungatĩra nĩ kũninwo kaninwo. No menye Isaia akĩaria kiugo gĩkĩararia erekeire ha? Harĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No nĩ nyendaga twambe twĩhingũre maitho, twĩhingũre matũ nĩgetha tũtaũkwo wega. Bwana asifiwe sana. Ti-itherũ ndũrĩrĩ icio ikanangwo o kwanangwo ithire biũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 13 mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na twathomwo na gaka rĩ, uge amen. Kamũra-inĩ ga 13, riri wa Lebanon nĩ ũgagĩgũkora ũgĩe naguo. Riri wa Lebanon. Nĩ Lebanon nĩ kũndũ gwakũraga mĩtĩ mĩthaka mũno, nĩ kũndũ kĩigunyĩ-inĩ, mĩtarakwa ĩ hinya mĩnene ya gwatũra mbaũ, mĩthengera, gĩthaka kĩna riri wakĩo, bũrũri wĩna riri waguo, riri wa Lebanon. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgagũkora ũgĩe naguo. Na riri ũrekereirio nĩ Ngai ndũthiraga. Riri ũrekereirio nĩ Ngai ndũthiraga. No riri wa kwĩhakania nĩ ũthiraga. Githĩ nduonaga he maguta mambaga kwĩhaka ũguo atĩ metagwo foundation, ũgacoka ũkaigĩra tũguta tũngĩ twa sunlight, anga twa hĩndĩ ya riũa, anga twa hĩndĩ ya ũtukũ. Tũu nĩ tũthiraga. No riri no ũtugi wa Ngai umaga na thĩiniĩ ũkahumbwo riri mwega ta mĩtarakwa ĩyo ya Lebanon. Wekĩra gacati ta gaka ka 300, magana 3 ma 50 nĩ ndĩrarengeirwo ndenderio 310. Ũkerwo haiya ĩka wekĩra nguo ya goro atĩa.
tondu wina riri wa Ngai. Ikai wathakarire atia kuma wahonoka? Ni riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Alafu gacoka kaga kuma magego ma mbere. Maya ma mbere magego mangima rukoragwo ari rugano. Kaba mambere na hana gutiri mekuma. Bwana asifiwe sana. Tondu wina riri wa Ngai. Na maria moima ni tondu wa mitino ya barabara na maundu matiganite. Ngai agaguteithia tugakuhe kiria jokira habu ndona ni anunga hau. Ni sunlight. Bwana asifiwe sana. Na sunburns ni ndu. Tathomithagia maundu maya. Ndigagikara ningi ndi thutha muno. Bwana asifiwe sana. Ukahumbwo riri wa Ngai. Ona wona gakuo gaku ga kibao wagekira andu magakuragia Ngai mawatherire tariki uraria ma thiko ici hindu kaskati ni gathate kablaus ni gathate ni 40 kiratu ni kiigana. Bwana asifiwe sana. No ngibikirite thuti ya 200 ihana tari gucurie curitio ho tondu ri na riri wa Ngai. Ihana kimakia thia kiria gitagwo scarecrow. Bwana asifiwe sana. No we tondu wina riri wa Ngai na niguo riri ucio ndarekereria iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Ukaria gakima na cumbi ukahuna ukambiriria guthakara andu makariga gwatiriri na mundu ni ageire indo. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu ni ageire indo. No ni riri wa Ngai uhumbitwo ugathakara ta mitarakwa ya Lebanon. Bwana asifiwe sana. Na rucini ndimwirire muri athaka. Ona riu muri athaka na muri na riri wa Ngai. Bwana asifiwe. Ukarora mundu warora ria wonaga mundu haha woro-ini ri ta jokira haburi ukarora kona hiye jokira haburi ndeciragia ni riri ni mutumia muraihu mutungu mweru wohete mucundo ugakora ni munyinyi mwiri ena riri wa Ngai ugakira ugeciria ni mundiritu ri ni mutumia ungimakia mundu ugakora ndangikumakia wamura mwiri karibu ugetha ni mundiritu ukaga. Bwana asifiwe sana. Warora kesiera gwitu kamwoga uramurora nduramuona no arora kona kwina riri wa Ngai. Andu makona ta wina kanyamu na nduri kindu. Bwana asifiwe sana. Niguo Benedict aratwira. No riri riri uyu wa Ngai ukuonekana atia no kumaintainwo niki ugathakara ta mitarako ya Lebanon. Taudira gone John Kahige na miaka igana ukamaka ugetha miaka yake ukamiaga tondu wa riri wa Ngai. Warora miaka ya Susani wake ukamiaga ukariu aya ikandu mariaga ki riri niki ni kuhumbwo riri ni Ngai na kurekia maundu. Bwana asifiwe sana. He Ngai witu ni mwihokeku. Riri wa Lebanoni ni ugagukora ugie naguo. Riri ucio rogukinyirira muno na mori wa ithe witu. Na riri ucio tondu rarekererio ni Ngai ni twamukirite thiini wa ritwa ria Jesu. Riri ucio ni twamukirite thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Naguo ni wa mitarakwa ni githi ndũigua ni mĩtĩ ĩrĩkũ. Naguo ni wa mĩtarakwa ta kururira mĩtĩ ĩyo. Naguo ni wa mĩtarakwa na mĩthengera ona mĩhuhu yothe hamwe, mĩhũhũ yothe hamwe. Niguo igemagie handu hakwa haria haamure. Igemagie handu ha Jehova haria haamure. Ino mĩtĩ nĩ hetwo wĩra. Bwana asifiwe sana.
naho handu haria hakinyagwo na maguru makwa ni ngahathakaria. Ni haria hakinyagwo na maguru ma Ngai niha ni haria Zekaria ri akirutira Jehova Ngai igongona nigetha Johana aciarwo. Ngai ni athakaragia kigongona. Tareke ngwire kigongona no kigeme toria twakite igongona iria Ngai atuhete, no kiage riri wa Ngai na ni ugwati, no kiage presence ya Ngai na ni mutino. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni kuri kundu ungiingira, ni kuri nyumba ungiingira ya mundu ukaigua ina riri wa Ngai, ina presence ya Ngai, ukaigua kundu kugo na uikarire giti kia mbao ndurenda kuma tondu ni raririo wega. Ndona kindu kiega ta kwariria wega mundu aingirite gwaku na kunyita mundu ugeni wega. Bwana asifiwe sana. Igathakaria handu ha Jehova haria hamure. Tariu tiga Zekaria akararanagia na muraika handu hau ari hari hatheru tondu nikio muraika wa Ngai aracera handu hau. Tabicirie muraika uria wacereire Arauna Mũjebuzi riria akaga kiuhiro kia ngano, githĩ hau toho Ngai agereirie mundu ugwitwo David. Arauna Mũjebuzi akerahuka ri onire arugamirirwo ni muthamaki, akimuria ngiuka atia we guku utanjirite mwathi wakwa. No Arauna Mũjebuzi ambite kugiana na araika Ngai hau, uguo hari hatheru, ona Daudi akiamura kurutira igongona hau. Kigongona kingithakario ni Ngai na githakario ni hinya wa Ngai, andu aya ni mahonaga. Hari mutumia umwe anduteire wira akinjira aturite miaka yothe kuma munyinyi ena thina wa maguru na guturwo ni ruo, maguru maturite makanite mwaki. No atiriria twari kesa ya Githurai 44 aiguire maguru magamba kakakakaka, akirigwo ni kuu kuragamba. Ngai akimuhoni aranjiraga ini muthie kunji ini rirahurite thimu mwaro wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Aiguire undu ucio ni wathira. Anjiraga ona ndwaritie bishop ngukira tukutamburukia ihoya na gutira tutamburukia moko maitu na iguru. Ndaiguire maguru magamba kakakakaka na ni mandurite ndi murwaru maguru. Ona kwambata kanitha ka Wangware ndiraturaga nyambataga na kwihinyiria kunene muno. Sande ndathire ihenya. Bwana asifiwe sana. Maundu mangi magekika ni tondu wotheru wa kigongona kiange ona ndiui ni kuigua iguaga na andu ukarigago ona ringi njura ni ndariku ndari ho mwathani. Bwana asifiwe sana. Ungehurire thimu umuthi andikire message umuthi. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu ni mutugi muno. Bwana asifiwe sana. Tondu handu haria Ngai angihathakaria ohoraga andu. Aria arwaru makahona. He mutumia he atumie atatu ana ndahoire ni tondu wa guthii operation. Eri nio mandikite message makanjira marirwe ni ndagitari gutiri undu tocio. Hakuna kitu kama hiyo. Ati mwelito operation yake. Bise gacokerwo. Ndiramerire riu na matige kuhura na icio cia MRI. Mahore na kamera. Gutiri kindu ekuona.
tondu kigongona kingithakario ni Ngai aria makinyanga ho ni mamukagira kiria o mundu erireirie. Bwana asifiwe sana. Muthurugi nake aranjira ahoneire nyumba gwake. Na aranjira bishop ndungitikia nie ndurite na bagi ya mathugumo. No muthi uyu ni ndiretwara kioro. Na nigwenda uke wona nigetha witikie ndama ni witikie ti kwenda kurutithia andu Ngai wira muritu ta Toma. Nindetikia muro itho itu nigetha unjohore ri nindetikia uguo woiga liri ukahumbo kigongona kia Ngai Ngai akambiriria kwirutira wira. Nikio Philadelphia rerwe na hinya hanini na tondu andu nimegukararia uhoro wa Philadelphia nikio Ngai aroiga nigatuma acio a thinagogi ya Saitani moke makuinamirira. Na niho turorete kuingira thini wa Kamulaini ka 14 na 13. Bwana asifiwe sana. Nigatuma acio a thinagogi ya daimono moke makuinamirire. Na haha ni ukuigua ria Isaia gutugiria ataurite wega muno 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 undu ukunyita ni uria andu a thinagogi ya Saitani marero. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. No niki ni tondu haria harathakario ni Ngai ni athakaria, haria haragemio ni Ngai ni agemia, nawe ni waga mwitio, ni waga muku. Bwana asifiwe sana. Thiku ici andu matingatagwo kanitha ni utharia na umaraya, mangetagwo kanitha ni ungihoya gukira pastor na uine gukira mutumia wa pastor. Na amen kaida mutema tondu mwakira mutarakijira haleluya. Bwana asifiwe sana. Thiku ici kanitha no age kuingatwo ni guthiogo-ini na uraguri-ini, no ungihitia wihumbe kuri mutumia wa bishop we ona ndungikiheo wira wa kurugira hunjia cai ni waigua ndungiheo kwajoro hitia wikire kiratu kia goro kuongira ngukuingata kuu tondu utungata uria twi naguo ni wa gutira andu mauthi. Amen. Njuke hau waciuri ngore wina sati teno na teniwe ciarindi chairman kana chairperson uria mugitagwo we sati thaka ugira bishop githia kwirire nitwari na muhunjio mwe warumeirwo kigongona-ini ni mutungatiri ekirite thuti ya goro kumukira akironi maundu ma ndi kwenda gukaga guthera mbere ndakwira ni ndoha na makioherwo biashara. Bwana asifiwe sana. Makiohwo ginya biashara ciao ni hindi Ngai amacokeirie riri wa kigongona tondu ni ndamenyire mumarumi lefuele yari thiini wa thi ya kiroho ukamenya ni ukuhota gukundura ikundo icio. No yo ndikire thiri yakwa no ngekire yaku iyo njokira habu no ngekire yaku githiti yakwa. Bwana asifiwe sana. Na ndutaga ciothe we wona ata ndutaga ciothe ko turamenya ndigiceirio nia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ati ni ngahathakaria tathikiririo igwe Kamulaini ka 14 nigetha tucoke na haria thiini wa kuguririo 3:9. Ciana cia andu aria makunyariraga igoka hariwe ikuinamirire bwaimeni ikuinamirire nao aria othe makumenaga meturumithie makinya-ini ma maguru maku meturumithie makinya-ini ma maguru maku. Amen. Nao macoke gugwitaga itura ria Jehova na Sayuni itura ria uria mutheru wa Israeli kuria matu-ini. Bwana asifiwe sana.
acio nĩ andũ a thunagogi ya Saitani arĩa mambithirie mũrũ wa Ngai mũtharaba igũrũ. Ihinda nĩ rĩrakinya maturumithie mothiũ mao thĩ ũguo moige tuohere, no nĩ acerere. Ũguo nĩguo gũgũikara ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tarakia gũcokerera rĩngĩ kamũraini ka 14 nigetha ũnyite reference ĩyo, na tũtanathoma kamũraini ka 14 rĩ tamba ũcoke kũguũrĩrio ĩyo ithatũ. Kamũraini ga 9 nigetha tũthiĩ wega kahora. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 9 karoiga atĩrĩrĩ nĩ ngũkũhe amwe arĩa a thunagogi ya Saitani arĩa moigaga nĩ Ayahudi na tio. Na haha nĩ tũkaharora rũciũ ũhoro wa andũ acio moigaga nĩ Ayahudi na tio. Nĩ kũhenania mahenanagia. Atĩrĩrĩ nĩ ngatũma moke mainamĩrĩre mbere ya magũrũ-inĩ maku na mamenye atĩ niĩ nĩ ngwendete. Igithĩro na Isaia nĩwe warĩtie ũhoro ũcio mbere. Aya thunagogi ya ndaimono aya mambire Jesu Kristo mũrĩithi mwega no magathiĩ mainamĩrĩre mamenye ithe Ngai nĩendete mũriũ. Mamenye ithe Ngai nĩwe waheanĩte ũhoti wa gũka kũhũrana na Saitani, ona mũriũ atembũrangwo mwĩrĩ mbaru cio ira thakame, akĩhotana Jehova Ngai agĩkena. Ũguo nĩ egũtũma andũ aya thunagogi ya ndaimono mainamĩrĩre na moige Jesu nĩ mwathani, na moige rĩrĩa nĩ itũũra rĩa Jehova, na rĩrĩa nĩ itũũra itheru, rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Ngai witũ, na nĩ itũũra rĩrĩa twanyararire, nĩ itũũra rĩrĩa twathinĩkanirie, nĩ itũũra rĩrĩa twateire, nĩ itũũra rĩrĩa tuoire tũkĩrĩamba mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩu hĩndĩ ĩyo makĩiyũrĩtwo nĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ kũrĩ ona ũmũthĩ atungatĩri matangĩenda gũkĩrwo nĩwe. Na nĩ ngenaga tondũ nĩ mũmoĩ na nĩ mũmamenyaga. Tarĩu ngenaga mũno nĩ harĩ mũtumia wĩho mũrata wakwa mũkũrũ mũno anjĩtaga Gĩthirĩ, ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya, kũhana atĩa? Ngwendaga ũhoere ngwendaga ũhoere Gĩthirĩ. Wĩkũhoya rĩ? Nena mĩaka kĩndũ 84. We angĩaga gũgwĩta bishop ndũngĩmũhoera. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũrona ta aranyarara no ndaranyarara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Taitũ ici nĩ cia gũthira, nĩguo ndĩrakwĩrire, na nĩ itũmĩte andũ megũthe gĩthũri, na taitũ ici nĩ igũtũma andũ makaga muoyo. He hĩndĩ ndathomithagia Reverend ũhoro wa ahunjia arĩete na ahunjia arĩa matarĩete, na ngĩmwĩra andũ aingĩ arĩa mahunithagia maũndũ matũnganaga na ahunjia arĩa matarĩete no moĩ mena koro ya Ngai. Na tareke ngwĩre ũgĩgataũkwo nĩ Ngai agũteithie. Ti andũ othe mathurĩirwo wĩra ũyũ, no ithuothe tũrenda gũtuĩka deliverance, tũrenda gũtuĩka arutani, tũrenda gũtuĩka ahunjia, tũrenda gũtuĩka, no nĩ gũgĩkoragwo na andũ marutagwo na makarutĩka, na nĩ kũrĩ angĩ matarutĩkaga matoĩ kũnyiha nĩ takĩ. Ũngĩmwĩra gerera handa angĩkũigua tondũ oĩ nĩ oĩ. Bwana asifiwe sana.
ona tiga nĩ James gũikara magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo rĩ, atangĩakĩheirwo hinya na roho wa kũũmĩrĩria arutwo arĩa angĩ. Kana ndũmenyaga mũndũ gwĩtwo James nĩ omagĩrĩria arutwo arĩa angĩ. Ũngĩthoma ibuku rĩa James wega rĩ, rĩarĩtie ũhoro wa ariũ a ithe witũ, tigagai kũũrwo nĩ hinya. Ariũ a ithe witũ, wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko nĩ mũkuũ. Rekei wĩtĩkio witũ ũkorwo na ciĩko. Ariũ a ithe witũ, omagĩrĩria arutwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũthingu. Tiga gũtongorio nĩ taitũ. Tiga gũtongorio nĩ mataitũ maya. Na nĩ maũndũ aingĩ marateng'erania namo. Niĩ ndirĩ ho thĩinĩ wa taitũ. Tirĩ kũndũ irandoria. Na ndirabatara bĩba ya andũ, ndirabatara bĩba ya Ngai. Tiga ũguo nginya na ya nyũmba itũ family ndirabatara bĩba yao. Bĩba ĩrĩa hereirwo igũrũ, iyo nĩyo ndĩrabatara na nĩyo ngũthingata. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 14 nĩgetha ũnyite, na nĩkĩo ndagũcokia na harĩa kũguũrĩrio 3 kamũra-inĩ ga 9. Ciana cia andũ arĩa makũnyariraga igoka harĩwe ikoinamĩrĩire. Nao arĩa othe makũmenaga meturumithie makinya-inĩ ma magũrũ maku. Haha nĩho harangenia. Nao macoke gũgwĩtaga itũũra rĩa Jehova na Sayuni, itũũra rĩa ũrĩa mũtheru. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩa ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Tamaka. Aya nĩ andũ a thunagogi ya Saitani makaruta ũira. Isaia akĩona nĩ makaria na nĩ makoiga, ũyũ nĩ itũũra rĩa ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa ũrĩa mũtheru Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nao macoke gũgwĩtaga itũũra rĩa Jehova. Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Ngai witũ. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ. Ũyũ nĩ mũndũ mũrathime wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre. Na Ngai witũ nĩ areke wĩra ũyũ wake ũmenyeke na ũrutĩke na njĩra hũthũ, nĩgetha ndungata ici cia Ngai iteithĩke na ciume cioho-inĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Kĩgongona kĩa ng'ara ti kũng'ara na kapeti ya redi iria twĩkĩraga gwitũ nĩguo ngwĩrire, na katĩini cia redi na blue. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũng'ara na kiugo kĩa Ngai, nĩ kũng'ara na ũthingu na ũtheru, nĩ kũhatwo nĩ moko matethahĩtie. Araika Ngai matirĩagaga gũikũrũka makĩambatagĩrĩra. Hinya wa Ngai ndũkwaga kuonekana, roho mũtheru wa Ngai ndekwaga kuonekana kĩgongona-inĩ kĩu. Andũ ona kũingĩra na gũtarĩtio, tondũ harĩa nĩ hatheru na nĩ hathakaru. Gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩa kansa gĩkambĩrĩria kuma. Kĩrumi kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ nĩ tondũ wa ironda cia ndĩra cikambĩrĩria kũma na ikambĩrĩria kũhona, tondũ harĩa ũthire nĩ hatheru na nĩ hetĩkĩrĩku. Na mweneho nĩ akũhotithirie gũkinyithia magũrũ maku ho. Moko makĩambarario ma mũndũ wa Ngai nĩgetha arekererie kĩrathimo. Mwĩrĩ ũcio ũkaigua tarĩ gũthambio wathambio rĩngĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũira ũngĩ andũ marutaga rĩngĩ ona nĩ hoyaga Ngai hatikanagie mũndũ tondũ ndimoĩ angĩ. Ngai ũndũ ũcio nĩguo ũguo iga ena mano ũguo iga ũguo nĩguo wĩkĩte Mwathani. Ngai ũrogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩthakaria kĩgongona arĩ we agĩthakaragia na njĩra ya kuohora andũ. Nawe wĩ mũrĩithi wamenya kĩgongona nĩ gĩathakario nĩ Ngai, wĩnyihĩrie Ngai. Bwana asifiwe sana. Wamenya kĩgongona nĩ gĩathakario nĩ mũrĩithi mwega, wĩnyihĩrie Ngai na wambararie Ngai. Teithia Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩgongona gĩathakario nĩ Ngai, reke andũ aya mamũkĩre iheo cia Roho Mũtheru nĩgetha matungate ũrĩa wametire na ũrĩa wamerekeirie kĩgongona-inĩ kĩu. Tiga gwĩtigĩra gũkĩrwo nĩ andũ arĩa mangĩũka mahunjie gũgũkĩra na mararirikana maandĩko gũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tweherie roho wa ũiru, hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana. Rekei tweherie roho wa rũmena, roho wa rũthũũro, hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩgũthakara. Na ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũririkana na amũtoranĩrie ariũ na arĩa ithe witũ. Na Ngai arothakaria kĩgongona gĩkĩ na njĩra ciake. Ũrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre guo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hau ũkinyangĩte na magũrũ maku na hau ũikarĩte o design ĩrĩa ũikarĩte nayo. Ngai arogũthakarĩria hau ũrĩ. Ngai arokuohorera hau ũrĩ. Ngai arokũrathimĩra hau ũrĩ. Na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana. Na nĩkĩo ndakwĩra tiga nĩ ngarari ciagĩire na Zekaria, kĩgongona kĩarĩ gĩtheru gĩtiarĩ na thĩna. Na nĩkĩo igũrũ rĩatũmanĩte gũke kũrathimanwo. No magĩkora mũthĩnjĩri Ngai ũteiguĩte, ũtaraigua mũgambo wa Ngai no ũtarathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nake nĩ tondũ wa ũruti wa wĩra wake ũrĩa arutĩte wĩra mwega na mũthaka, Ngai akĩmenya ndikũmũnina no nĩngũmũherithia ihinda, akĩoya mĩario yake. Bwana asifiwe sana. Ona rĩtwa rĩa mwana nĩ kwandĩka andĩkire kĩhengere-inĩ. Nĩ tondũ harĩa ima nĩ hatheru, nĩ hathakarĩtio nĩ Ngai, no ndarenda gwathĩkĩra mwene hinya, ndarenda kũigua mũgambo wa mwene muoyo. Ngai nĩ atũririkane na atwĩke wega. Rekei Ngai atũthakarĩrie kĩgongona arĩ we. Rekei Ngai atweroherie kĩgongona arĩ we. No roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ thenge. Roho wa ũkoroku wa ndibei ũthenge thĩinĩ witũ. Roho wa ũkoroku wa mbeca ũthenge thĩinĩ witũ. No ngĩthengia ũkoroku wa mbeca cirĩ gũkoraga ũguo ndakwĩra. Bwana asifiwe sana. No ũngĩikara ho heni andũ aya Ngai te nĩgetha marute, nĩgetha maheane, kana ambĩrie tũmaũndũ twa ũũgĩ, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio nĩ Jeremia 18, njĩra itarĩ ndũgũte, tũcĩra twa mĩkĩra tũtarĩ tũtũgũte, wambĩrĩria gũtũgerera, ndwĩkinya, ũnabii waku ndwĩkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Gehazi nĩ angĩanengerirwo mũthĩgi nĩguo ndakwĩrire. Nakuhĩrĩirie ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai mũno. No nĩ tondũ wa gũkorokera indo cia mũndũ woimĩte mangũ-inĩ, indo cia magongona, nĩ indo cia magongona, na ihinda rĩu rĩtiarĩ rĩa ndungata ya Ngai kwamũkĩra. Akĩmenya to ti ihinda rĩa kwamũkĩra ihinda rĩrĩ. Reke mũndũ ũyũ athiĩ ũhoro, tondũ ithuĩ tũtikũrana mahinda ma kwamũkĩra na mahinda matarĩ ma kwamũkĩra. Na ihinda rĩa kwamũkĩra rĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai na rĩrehagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Maũndũ makahingũka kahora tondũ nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra. Na nĩkĩo kuona Ayubu
aririe ciugo nditũ akĩarĩria mũka anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega moiki ona marĩa moru moka githĩ ti wega tũkĩmamũkagĩre ari na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ kĩrathimo ũthaka-inĩ wa kĩgongona. Tarĩu andũ arĩa mendete kũheana, andũ arĩa maheanaga indo njega na thaka, ngoro ciao nĩ thaka, ngoro ciao nĩ theru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ meheragĩrio roho wa mwĩtĩo. Mũndũ wothe mũheani nĩ athengagĩrio roho wa mwĩtĩo, tondũ ndonaga kĩndũ kĩnene akĩheana. Bwana asifiwe sana. Ndonaga kĩndũ kĩnene, ndonaga ũndũ mũnene agĩka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na tũthaithe Ngai etĩkĩre gũthakaria kĩgongona gĩake, na ndegũgĩthakaria na mĩgeka na macuka ma goro na gatani mũthemba mwega. Egũgĩthakaria na roho wake mũtheru, egũgĩthakaria na ũtugi wake, na agĩthakarie na riri wake ta mĩtarakwa ya Lebanoni, no nyite mĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Riri wa Lebanoni nĩguo gũthakaria kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩtarakwa ĩno na mĩthengere ĩno ĩna riri wa Ngai, ĩna hinya wa Ngai. Rĩrĩa andũ megũka menyitĩrĩra hĩa-inĩ icio cia kĩgongona cia mĩtĩ ĩno, igũrũ rĩkaharũrũka, hinya wa Ngai ũkaharũrũka, ũtorania wa Ngai witũ ũkonekana, andũ kuohorwo gũkonekana ona mategũtinda makiuga. Na niĩ nĩnjĩtĩkĩtie kũhoera andũ mĩitĩ-inĩ, to nginya atĩ mũke hambere atĩ nĩgetha mũhoerwo muoneke nĩ mwahoerwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũkoraga mũndũ nginya gĩtĩ-inĩ kĩu aikarĩte. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũkoraga mũndũ nginya gĩtanda-inĩ kĩu akomete gĩa thibitarĩ. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũkoraga mũndũ nginya gĩtanda-inĩ gĩake kĩu kĩa mũciĩ. Ngai agoka na ageka ũndũ, tondũ kiugo kĩgeragĩra rĩera-inĩ, na kiugo gĩũkaga na kũigua. Waigua ũgetĩkia, waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, no ũgetĩkia Jehova nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Na hũthagĩra mĩtĩ ĩno gwaka, mĩthengera na mĩtarakwa ĩna riri wa Lebanon, agathakaria handũ hake hamũre, nawe ũkamũkĩra hinya mwerũ. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arogũthakarĩria ũtũũro waku, tondũ kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrĩ nĩ gĩthakarĩtio nĩ Ngai. Ngai arogũthakarĩria maũndũ maku, na Ngai arotũma andũ a thunagogi ya Saitani maturumithie mothiũ mao thĩ, moige rĩrĩ nĩ itũũra rĩrĩa itheru rĩa Jehova. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, na ũyũ nĩ mũndũ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ũyũ nĩ mũndũ ũririkanĩtwo nĩ Ngai, nĩ mũndũ ũtungatĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atoranĩrie ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na Ngai akũhe thayũ na akũhe gĩkeno, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai atũgemerie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tũrathomire mũthenya ũngĩ ndĩrakwĩra Ngai nĩ anyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, na nĩ maandĩko twathomire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ we nĩ ũthurĩtwo na ũkaheo ithenya rĩa kũrũgama ta Zekaria. Igua mũgambo wa Ngai, ndũkae gũtunywo mĩario, ndũkae gũtunywo kĩheo, tondũ Zekaria arĩ kĩgongona-inĩ, na kĩgongona kĩarĩ gĩthaka, kĩarĩ gĩthakarie nĩ Ngai, kĩarĩ kĩgemu, kĩarĩ na riri wa Ngai, nĩ gĩakĩtwo ũrĩa Mũisiraeli akaga kĩgongona, no agĩkararia mũgambo wa mũraika wa Ngai. Na nĩkĩo nginya Jibiraeli agũthũkirie akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai. Ona nĩ makararanĩrie mũno.
tondu Zekaria aroraga akona kiheti gigwitwo Elizabeth, aroraga akona ni muthuri mukuru. Bwana asifiwe sana. No ndumiriri ni yukire, hinya wa Ngai ni wonekanire. Tiga gwiciriria murataguo uru, tiga gwiciriria mundu ucio mwendaine uru, tiga guthugunda thugundo cia waganu, tiga ukoroku wa ndibei na migate. Bwana asifiwe sana. Na rikorore tukorokagira irio cia kuria na mbeca niguo tukorokagira kiugo kia Ngai. Ngai ni atuigwirire tha. Ngwirire umuthi uyu makanitha maingi bata ni ukorwo ni urahotha, no wage kuingatwo ni utharia na umaraya. Uingatwo ni kuhunjia gukira pastor ni. Uingatwo ni kuhunjia gukira mwanake wa bishop. We lekei tweherie roho mũru thiini wa ngoro-inĩ citũ tutungate Ngai. Thayo urogea na inyuĩ, wihokeku wa Ngai uroge iguru rĩanyu, utugi wa Ngai uroge iguru rĩanyu. Ungikorwo wi hau na no wende kunengera na muturire waku kuri Jesu Kristo, uga thutha wakwa. Jehova Ngai tore turaga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma kuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Thambia there, nidatigana na mawihia na mawaganu makwa, ndoimbura na ningwanirira njuge Jesu ni Ngai. Ni thengio ni kuhonokia. We ohonanagia na we ohonokanagia, tondu ohonokanagia na ukahonania. Honia ngoro ici kuri igurarite, honia andu aya mwathani ni tondu ni aku, na ni thengio ni tondu wa kumahonokia. Andika ritwa riao ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene, no turio maririkanite ni tondu wi Ngai. Thayo no tugini waku, hinya ni waku muthamaki wa thamaki. Utorania ni waku, Roho Mutheru wa Ngai reke athomithie ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya metikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Amathomithie maundu maria me thiini muno, nigetha mataukwo ni hinya na uthamaki wa iguru, na mataukwo ni kiugo kia Ngai. Na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. Good night. God bless you. Ino ni maithori yetereire inya wa
mehonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩ moĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahe
ĩgĩthĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre